Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Hosea 14 kamwari ka 2 nginyaga 10. Inyuĩ andũ a Isiraeli cokererai Mwathani Ngai wanyu. Mehia manyu nĩmo mamũhĩngĩte mũkagwa. Cokererai Mwathani na mũreke ihoya rĩrĩ rĩtuĩke igongona rĩanyu kũrĩ we. Tũrekere mehia maitũ mothe na wĩtĩkĩre ihoya ritũ, na nĩtũrĩkũgocaga o ta ũrĩa twĩranĩire. Bũrũri wa Asiria ndũngĩtũhonokia, onacio mbarathi cia mbara itingĩtũgitĩra. Tũtigũcoka gwĩta ngai cia mĩhianano Ngai witũ. Mwathani, iguĩra tha andũ arĩa matarĩ na wa kũmateithia. Mwathani ekuga atĩrĩ: nĩngũcokia andũ akwa harĩ niĩ, nĩngũmenda na ngoro yakwa yothe. Ndigũcoka kũmarakarĩra. Harĩ andũ a Isiraeli ndĩrĩhanaga ta mbura ĩkuura rũng'ũrĩ-inĩ, nao marĩthakaraga o ta mahũa. Marĩkoragwo marũmĩte wega o ta mĩtarakwa ya mũtitũ wa Lebanoni. Mekũgĩa na muoyo mwerũ na makoragwo marĩ athaka o ta mĩtamaiyũ. Mũtararĩko wao ũgũtuĩka o ta mĩtarakwa ya Lebanoni. Nĩndĩrĩmagitagĩra o rĩngĩ, marĩciaraga o ta ngano na marutage kĩro o ta mĩthabibũ. Marĩkoragwo na igweta o ta ndibei ya Lebanoni. Andũ a Isiraeli matigũcoka kũrũmbũyania na ngai cia mĩhianano rĩngĩ. Nĩndĩrĩmacokagĩria mahoya mao na nĩndĩmamenyagĩrĩra. Nĩndĩrĩmahumbagĩra o ta mũtĩ ũrĩ na mathangũ maruru wega. Nĩ niĩ ndĩrĩmarathimaga. Andũ arĩa oogĩ nĩmamenye maũndũ macio na mamecũranagie ngoro-inĩ ciao. Njĩra cia Mwathani nĩ nũngĩrĩru, nao andũ arĩa athingu matũũraga macirũmagĩrĩra. Ĩndĩ arĩa ehia nĩ kũhĩngwo mahĩngagwo, makagwa maga gũcirũmĩrĩra. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, thikĩrĩriai ũrĩa ndĩramũkaania. Nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, thikĩrĩriai ũrĩa ndĩramũkaania. Ndĩraigua mũgambo itoĩ ũkiuga atĩrĩ: nĩ niĩ ndakwaũrire mũrigo ciande, ngĩgwĩtĩkĩra ũige thĩ mũrigo waku wa maturubarĩ. Wangaĩire ũrĩ mathĩna-inĩ, na niĩ ngĩkũhonokia. Icokia. Nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, thikĩrĩriai ũrĩa ndĩramũkaania. Ndagwĩtĩkire ndĩhithĩte kĩhuhũkanio-inĩ, na ngĩkũgeria ũrĩ ithima-inĩ cia Meriba. Andũ akwa, thikĩrĩriai ũrĩa ndĩramũkaania, na arĩkorwo no mũthikĩrĩrie. Icokia. Nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, thikĩrĩriai ũrĩa ndĩramũkaania. Ndũkanagĩe na ngai ng'eni, ona ndũkanacinamĩrĩre ũcithathaiye. Nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misri. Icokia. Nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, thikĩrĩriai ũrĩa ndĩramũkaania. Na arĩkorwo andũ akwa mathikĩrĩria, na arĩkorwo manjathĩkĩra. No inyuĩ ingĩmũhe ngano iria njega mũno mũrĩage, na ndĩmũhũnagie na ũũkĩ wa gĩthaka. Icokia. Nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, thikĩrĩriai ũrĩa ndĩramũkaania. Rwĩmbo rwa Injili. Mwĩrirei mehia manyu, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ ũrĩ hakuhĩ. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 12:28 nginya 34. Hĩndĩ ĩyo mũrutani ũmwe wa watho akĩũria Yesu atĩrĩ: nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩrĩ bata gũkĩra marĩa mangĩ mothe? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ: rĩathani rĩrĩa rĩ bata mũno makĩria nĩ rĩrĩ: ta igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ nowe wiki Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe,
ona meciria maku mothe, ona hinya waku wothe. Na rĩo rĩa kerĩ no ta rĩu, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩrĩ bata gũkĩra macio merĩ. Nake mũrutani ũcio wa watho akĩĩra Yesu atĩrĩ, nĩ woiga ma mũrutani atĩ Mwathani Ngai nowe wiki, na atĩ gũtirĩ ũngĩ tiga we, na atĩ no mũhaka mũndũ amwende na ngoro yake yothe, na meciria make mothe, ona hinya wake wothe, na ende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa eyendete we mwene. Kũhingia maathani maya merĩ kũrĩ na bata gũkĩra magongona mothe ma njino ona ma mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ yothe. Nake Yesu aigua mũndũ ũcio nĩacokia wega akĩmwĩra atĩrĩ, we ndũrĩ haraihu na ũthamaki wa Ngai. Na rĩrĩ, thutha ũcio gũtirĩ mũndũ wacokire kũũmĩrĩria kũmũũria kĩũria. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kũgerera mũnabii Hosea, Ngai aratwĩra tũmũcokerere na agatwĩrĩra atĩ wona twerira nĩegũtũhonia, atwende na wendo wa kĩambĩrĩria, na atũrorage na maitho ma tha. Na ningĩ Ngai akie mwaki wa rwendo thĩinĩ witũ, nĩguo tũkahota kũmwenda na kwenda andũ arĩa angĩ na wendo wa mũtharaba. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, wendo nĩguo ũgũtũma tũrirũke, tũthakare, tũthereme, tũkorwo na mũtararĩko mwega, na tũrũngĩrĩrie njĩra-inĩ cia Mwathani. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ.